Ndereti ĩgiĩ kũingĩrio gwa ũteti thĩinĩ wa mbara ya ungumania ĩgĩthiaga na mbere, Mumbunge wa Kieni Kanini Kega augite gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩhũahũa mbara-inĩ ĩno. Akiaria ari mwena wa Rongai thĩinĩ wa kaunti ĩyo, Kanini augite ihinda nĩ ikinyu honge iria ikoretwo igĩteithĩrĩria harĩ kũhukia ngukumio ithiĩ na mbere gwĩkĩrwo hinya nĩguo kumateithiriria kũruta wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa twĩ nakĩo bũrũri wa Kenya ti ungumania nĩ ũici. Mundu mama akamenya ati gutire wira arathie kuruta, agathie akoya mbeca cia muingi, agathie ginya imwe mbeca imwe turaigwa hithitwo na kuria nja, iria ingi hithitwo mathanduku mangi marekirwo ginya kuria bengi. Kuma riu nie ndinama andu acio maiyete indo cia muingi mabataire gukorwo makihuga muno tondu gutire thayo ma gukorwo menaguo. Kanini augite andu othe augumania magirwo ni gukinyukirio makinya marumu ma kiwatho, akiongerera andu taya nio makoretwo magicokia bururi na thutha. Tene ni tene marigiti boga itanahoha kana mugogo utanatendera ni moerwo makinya na matwaro igoti-ini turenda kumaigua mari king'ong'o aria angi mari kamiti. Minimum ya miaka iria mabataire gukorwo makiohwo ni makiria ma miaka 30 na macokie indo iria ciothe mundu aiyite. Ona ndĩreciria ni mabataire gukorwo magĩtendwo maita matatu tondu kuma rĩrĩa woire mbeca icio ni uthiĩte geka nacio maundu mangi. Nake mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Nyeri Rehab Mukami augite no mwaka honge ta ici heo mweke wa gwĩka ũthuthuria wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akĩũria atongoria metheme kũingĩria ũteti haro-inĩ ĩno. Rekei DCI mambe marute wĩra wao na tutige gukondema CSs aya tondu ni ucunguzi urathie na mbere mariki gwika investigation icio. Area ya ningĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kwaga kũregeria mũrũgamo wake wĩgiĩ kũhukia ungumania, gũkũ makiuga gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere angĩkorwo mbeca cia mũingĩ itiragitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire.